Hoyo ona kwĩ Monday ona korwo President Ruto aratwĩtire to mũthĩ no tũngĩthire rĩu ũguo aratwĩtire Sunday gũtirĩ hĩndĩ ya kĩgongona mũthenya ũrĩa gĩtangĩrutwo tondũ maandĩko ma Ngai maigaga atĩrĩrĩ mũtikanacirithanĩrie ũhoro wa mĩthenya. Koguo tũrathire kũrĩa State House twĩ ta akũrinũ gũtirarĩ na mbara ona ũrĩkũ na nĩ wega na inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũturuma inyuĩ mũthiĩi na mbere. Ona arĩa mararĩ kũrĩa Mũrang'a onao no akũrinũ aitũ tondũ rĩu ũngano ũyũ wa akũrinũ nĩ ũkĩnenehete mũno. Rĩu tũgĩũkire gũkũ site-inĩ ĩno kũrĩa rĩu mũtongoria agĩtũheire mũgũnda naguo twagĩũka kũwona tondũ ũhoro ũcio nĩ wa ma na nĩ aragĩtwĩrĩire atĩ mũthenya kwambia rĩu ihinda-inĩ na gũthiĩ na mbere mwako nĩ ũkwambĩrĩra. Rĩu andũ a Ngai tũtikanacirithanĩrie mĩthenya, mũthenya oro na ũmwe. Ona korwo tũrarĩ ira, tiga ũguo tũrarĩ ira kũrĩa kwa mũthamaki atwĩtĩte kwĩ mũthenya wa Sunday, gũtirĩ mũthenya ũtangĩrutwo hĩndĩ ya kĩgongona. Wa kerĩ nĩ ũũ, erĩ kana atatũ magomana rĩ, kana mangĩgomana ona mũthenya wa Monday kana mũthenya wa kiumia, angĩkorwo nĩ Ngai ũragocwo, Ngai ararĩ ho. Koguo ona tũrĩa tũrarĩ kũrĩa State House, Ngai witũ ararĩ hamwe na ithuĩ. Ningĩ maandĩko maigaga tũgatĩaga mũthamaki. Ũguo mũthamaki aratwĩtĩte tũtware kĩgongona kũu kĩa Ngai, niĩ ndĩretĩkia atĩ Ngai ararĩ hamwe na ithuĩ. Na inyuĩ mũratũruma, mũthiĩ na mbere na gũtũruma tondũ angĩkorwo ndũngĩtĩa mũthamaki ũrĩa Ngai witũ atũhete, nĩ kuga ona mũthamaki ũrĩa ũgoka hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ihinda rĩa season kana term ya Ruto yathira rĩ, tũtikamũtĩaga. So mũngĩaga gũtĩa ũthamaki ũrĩa wĩkuo, nĩ kuga ona Ngai witũ tũtimũtĩĩte, tondũ nĩ maandĩko ma Ngai makiugaga ũguo. Mũtikĩrathimwo? Ĩni, na mũgĩkwo wega. Yes, Jambo Kenya geithĩka mũno mwĩroreri o kũrĩa guothe ũragĩtwĩrorera ũkĩrĩ na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrakũmemerekeria ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Masako, Machakos County na gũkũ gwĩtagwo Mavoko na kũrĩa tũkĩte nĩ tũgũkorwo tũgĩtarĩrio wega mũno nĩkĩ tũkĩte gwĩka no tũkĩrĩ na akũrinũ arĩa marakĩrĩ kũrĩa mwena wa State House nĩ magĩũkĩte nĩ ũndũ wa mũgũnda ũrĩa magĩkorwo magĩkĩheo wa ihoero. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩrĩ na mũmwe wa haha twĩna Archbishop na tũkĩrĩ na mũndũ ũngĩ haha nĩ egũkorwo agĩtũtarĩria o Reverend nĩ egũkorwo agĩtwĩra rĩtwa rĩake na atwĩre nĩkĩ tũgĩũka gwĩka gũkũ ũguo. Reverend tũgeithie na wĩre andũ marĩtwa maku harĩa. Ndamũgeithia inyuothe gũkũ na mũinja wa Kenya. Marĩtwa makwa njĩtagwo Reverend Abel wa Cecilia. Ĩĩ na nĩ tũgĩũkire gũkũ nĩ tondũ nĩ tũkĩhetwo mũgũnda nĩ mũtongoria witũ wa bũrũri President Ruto, na mũthenya wa ira nĩ tũrakĩrĩ kũrĩa State House. Ĩni na no wega kũhũthagĩra ihinda rĩaku wega tondũ hĩndĩ ĩmwe mũtungatĩri ũgwĩtwo Bishop Samuel hĩndĩ ĩmwe athikaga Bishop wa gwĩtwo Bishop Archbishop Paul Wandũ oigire nĩ wega kũhũthagĩra ihinda wega. Rĩu nĩ tũragĩthire kũrĩa nĩgetha tũratwarĩte mahoya na mahoya gũtirĩ handũ andũ matangĩkĩhoerwo. Rĩu nĩ makiumana mũno mĩtambo-inĩ social media tũtiragĩbatiĩ tũragĩthire kũ na ũcio nĩwe mũtongoria wa bũrũri o handũ oro hothe rĩ, ithuĩ tũrarĩ na kĩhoto gĩa gũthiĩ nĩgetha tũhoere bũrũri na tũragĩkĩhoera akenya aitũ na njĩra nene mũno. Ndonire mwanake ũmwe o mũnini kanitha ici ingĩ no nyende kũrũnga njuge atĩ Ngai no ahoywo ona ũmũthĩ ona kwĩ mũthenya wa Monday, Ngai gũtirĩ hĩndĩ atangĩhoywo na gũtirĩ hĩndĩ ya igongona rĩtangĩrutwo kũrĩ mũthenya kana kũrĩ ũtukũ. Ona ningĩ ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, maandĩko maigaga atĩrĩrĩ, tũtikanacindithanĩrie ũhoro wa mĩthenya. Koguo ona arĩa marahunjirie mũthenya wa ira kanitha-inĩ, ona ithuĩ tũrathire kũrĩa State House kũhoera Ngai kuo na kũmũthaithĩra Ngai witũ kũu rĩ, gũtirarĩ na thĩna, aca. Ningĩ mũthamaki rĩ, nĩ ũndũ wĩ kĩhoto. Ona ũmũthĩ ona angĩtwĩta ona atwĩre niĩ kwanza ndĩ mũtungatĩri ya mbere wa Cecilia, ingĩkorwo gũthiĩ tondũ mũtongoria kana mũthamaki wa bũrũri ũkoragwo ũgĩtĩa. Anga nĩ mbeca mũragĩrĩte kũrĩa thĩinĩ wa Aca, mbeca tũragĩthiĩte mahoya gũgĩthaithanĩrĩra bũrũri witũ tondũ nĩ mũrakĩona ũrĩa gũgĩkoretwo hihi tondũ wa mĩahũkano ya arĩa me thirikari na matarĩ thirikari-inĩ, na tondũ nĩ ithuĩ tũgĩtĩtwo athĩnjĩri Ngai, no nyende ndĩmwĩre atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũkuona bũrũri witũ atongoria a mĩena ĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa andũ marokanĩrĩra Nĩ athaithi Ngai makoragwo manyihĩtie mahoya, na nĩndĩretĩkia ũrĩa tũrahoire Ngai witũ, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra na njĩra nene. Ũndũ ũcio ũngĩ ningĩ wa kuga atĩ nĩ ũkũheo kĩndũ rĩ, onawe ũngĩgĩcera gwakwa rĩ, wa nyina rĩ, ona inyuĩ mũngĩgĩcera gwakwa rĩ, ona kũrĩa njikaraga rĩ, nĩ ndĩkĩhandĩte nginya indo cingĩkĩrĩo, ndĩna matunda, na mũngĩgĩũka rĩ, mũnjerere rĩ, ingĩkĩra kũmũnyita atĩa ũgeni, tondũ rĩu ndĩna ngũkũ nyingĩ mũno ndiagĩte kĩndũ ngũkũ 1000. Mũngĩgĩcora ona inyuĩ rũciũ rĩ, ndĩkĩmũthĩnjĩre rĩ, ngũkũ ciakwa tũrĩe twĩ hamwe rĩ, ta arata arĩa manjereire rĩ, no mũkĩrwo atĩ mũragĩũkĩte atĩ nĩ tondũ wa gũkĩheo mbia? Ĩni. Ningĩ tũkĩhoya nĩ tũhoyaga Ngai agatũhe cia gũtuga ageni. Na tũkĩhoyaga Ngai agĩtũhe cia gũgĩtuga ageni, ĩni, ona cia gũkĩhumba, ĩni, tũgĩkĩaga gũkĩhumba wega atĩa? Rĩu tũngĩgĩthiĩ kũu rĩ, noguo tũragĩthire rĩ, na ndĩraiguire andũ makiuga atĩ tũtinarĩa. Niĩ no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũrarĩire, tondũ nayo nda rĩ, nĩ ya irio, wanyita? Nacio irio nĩ cia nda.